Kings leu ishangalarete na ritwa rieru ta utheri wa rucini ni turacokeria ngai ngatho ni gutucenjeria ritwa na leu turitagwo Kings Voice Media Services ni twihokeirwo utungata mweru na mifango ya ngai no nginya ikinyanire ngai menyerera ndikagwe o ta uria unjirire na ndukareke uru undorie ukai inyuothe tutambukie kiugo the othe mutamboini wa Kings Voice Media Services guku titakuo kumaguo ndakugeithia muthikiriria wa Kings Voice Media ũrĩa mwĩnake rũci hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kana rũciinĩ depending na time zone nĩ Pastor Watson nake akorwo invitĩtwo nĩ ũrĩa mũkoragwo nake kaingĩ kaingĩ mũndũ ũgwĩtwo Joy Kamau na nĩ akorwo njĩra nĩ aragiana na mĩtambo na nĩ ĩkoragwo ĩkĩmũte hanini kwoguo nĩ egũkaga nĩgetha tũthiĩ nake onea kana tũkorwo tũkĩmũrehera kiugo na tondũ tũtigarĩtie ndagĩka nini mũno tondũ thutha ũcio nĩ kũracoka gũka mũndũ ũngĩ nguga ngai akũrathime tũgĩthiĩ na mbere na nĩ ngũmũnyitĩrĩra o agĩũkaga nĩ tondũ nĩ tũkũingĩraga nake na nĩ ndamweteterera ndona no aragiĩka na network na handũ ha ndagĩka ithire tũkoretwo twetereire ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega nĩ tũingĩre kana twambie kũigua ũrĩa ngai ekwaranĩria na ithuĩ na ndagĩka ici 15 tu itigarĩte nĩgetha nake Pastor Jimmy akorwo akĩingĩra na ngai nĩ egũkorwo akĩmũrathima oro rĩngĩ ũrĩa mwĩnake nĩ Pastor Watson ũngĩkorwo ndĩ mũgeni kũrĩ we aingĩ nĩ njũĩ ndirĩ mũgeni kũrĩ we nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana na tũgĩcemania na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ona rĩu maũndũ no megũthiĩ na mbere makĩrutithanagia wĩra kwa wega kũrĩ arĩa mendete Mwathani nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu njĩtĩkĩria tũhoe o twetereire Joy nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo o tũkĩmwetagĩrĩra na ngai nĩ egũtuĩka wega kwoguo ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ Jehova ngai nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ithuĩ mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twerekereria na tweneana moko-inĩ maku na nĩgetha wĩtĩkĩre gũthamakĩra mĩoyo itũ maroho maitũ na ngoro citũ ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ na kiugo kĩrĩa ũrenda kwarĩria oro mũndũ mũthamaki mwega na mũthingu na nĩ twahoya kiugo kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarĩria ngai gĩkorwo gĩkĩruta wĩra na nĩgetha gĩtũteithie Mwathani gũgũtungatĩra na kũruta wĩra ũrĩa ũringanĩte na wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ngai mwega na mũthingu nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa network ya Joy ĩkĩagĩra tondũ no endete gũgũtungata na nĩ ũgũkorwo ũgĩũka hamwe nake nacio ngumo na ũgocina gĩtĩo nĩ igũkorwo igĩgũcokerera ngai tũgĩthika na mbere na kũigua kiugo gĩaku ĩtĩkĩra gũtungatĩra o mũndũ na rĩta rĩake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen mũthikĩrĩria o toguo ndakwĩra nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere o twetereire Joy na nĩ tũgũkorwo tũgĩcia kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa okay kiugo kĩrĩa ngwenda tũkorwo tũgĩcia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesu oke nĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesu akũmbe na kĩrĩa gĩatũmire Jesu akũmbe nĩ kiugo gĩtagwo mission Jesu akiuma gũkũ thĩ atũtigĩire mission unfortunately ithuĩ tũtiendete mission mũno twendete ministry mũno na nĩ harĩ ũtiganu wa mission na ministry missionaries mathiaga kũrĩ andũ arĩa matoĩ ngai nao ministers mathiaga kũrĩ andũ arĩa moyaine na ngai na kwoguo ũgakora andũ arĩa tũhonokete twendaga gũtinda kanitha-inĩ tũkĩhunjanĩria ithuĩ enyewe no ũguo tiguo Jesu atwĩtĩte ũcio tiguo mwĩto ũrĩa tũkoretwo twĩtĩirwo nĩ Mwathani Jesu Mwathani Jesu akoretwo atũtigĩire wĩra wa gũkinyagĩra kwoguo ũrĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ kanitha-inĩ every Sunday korwo nĩ Mwathani Jesu ũrorio ũrĩa angĩenda tũkorwo tũgĩkaga nĩ gũkoragwo tũkiuma nja kaingĩ kaingĩ kũrĩ arĩa matarĩ maramenyana nake tondũ arĩa magakorwo matamenyanĩte na Mwathani Jesu magatũra mahĩaga tene na tene angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũranjigua no nyende gũkorwo ngĩkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe twakinya igũrũ ũkorwo ndũrĩ mũndũ wa kinyithirie igũrũ kana wahoire kana wa ngaidire kana wonirie njĩra ya kũhunjia na gũtwara kiugo kĩa Ngai nĩ ũgakorwo ũrĩ ona kĩũria ũronawe ũrĩ ona cira andũ aingĩ meciragia kũhonoka nĩkuo mũico
warikia kuhonoka wakinya hau wira waku no athira no muthenya wa umuthi ni ndirenda ngwire he undu urakorwo uki expect ukoragwo ugika wa gukinyira acio matari maramenyana na mwathani Jesu ni ndanathii kuhunjia home to home ukaririria mundu kahora one on one ukamuigua ukamuthikiriria na kiaga kuigua na guthikiriria na mugacokaniria tukamuigua na mwarekia gucokaniria ni kuigua kiria gitumaga mundu ekore arege gwiti mundu arege gukorwo akihonoka na ukahota kumuiguithia ukahota kumuiguithia na agacoka gukorwo agiuka mwena uria uri kiugo kuguo muthenya wa umuthi ni ngwenda gukwariria na ni ngwenda gukwira we ndirai muno muno andu aria ndiraria nao ni andu aria ahonoku kuguo ni ngwenda gukorwo ngikwira we muhonoku ni urafa ni wetereirwo utwa Jesu atutigire mission kiu niki ona ngia kuhujio ndungi ngwire Jesu agutumite utware mission agwitite on a mission to preach the gospel to the unreached, to the unsaved. But unfortunately, what we are doing, aria honoku no twendete gutinda no yugitinda ukiariria andu honoku mutiri kugiana no riria wathie kuhunjiria andu matari honoku meciuria nyinge megukuri mahota gukorwo ni angi ni agukuhuhia na riria twathie home to home tucemanagia na maundu maya maya me mitheba mingi kuri kungi uguthie ukaingatu kuri kungi twathire kuhunjia mutumia agiuka akirugama murango-ini agitwira ithio ni tukwihunjiria guku nyumba tukimwigeria kumuiguithia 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 tukirema nona agitwira tutikuhunjia ku ni tucemanagia na maundu maingi riria wathie missions tondu urarua na shaitani one on one urarua na shaitani direct ni tukoragwo na mbara nditu but there is something I want to tell you riria wathie kwathikira Jesu shaitani ni egukorwo akifiga nake Ngai ni akoragwo mwena waku andu acio no urithie ucemanie na mundu ugukwira ndari igwe kiugo kihunjitio wega uguo wa mwaririe na nikio tukoraga andu maturama mahunjagirio ni andu kuri andu makoragwo ndiye nguhuthira language iriku moruraga mauga ni kuhunjia marahunjia meho Jesu ugaga riria wahutuika wahwitikia urutani wao makuigagirira mirigo ugatuika wa gukua mirigo ingi ukarituhirwo gukira uri ukurituhirwo mutanacemania nao na nikio Jesu arebe ithui afundithitie na hete kiugo na njira iria iringanite na yagirire tugakoragwo tugitwara kiugo ari ithui but unfortunately ithui ni ithui twikagirwo guta ni thu ni shaitani na waria maratwara matuhuhu na maundu maria mataringanite matikomaga na ndiri mundu ndiragweta no ni mui ni kuri andu matura mathiaga na mathiaga matwaraga uhoro utegutethia mundu matwaraga uhoro wa kwihunjia wa kuhunjia andu mathie nyumbaini ciao na tigetha makona muoyo nigetha umateithike in one way or the other koguo ri ndakwira undu umwe ngwenda wambe umenye ni ati twitirwo mission tutitirwo ministry na no wega gukorwo aria wakiamba kunyita kana aria wagia nao ni ukumatwara handu ta kanitha-ini ngihete kanitha-ini ukamba ukamabundithia uria meguthi kuhunjia mathie mission koguo ona kanitha ndiraregana nayo ndukanyite uru tafadhali then wa mabundithia uria magiriirwo ni gwika mumenye mwito uria twitetwo naguo munene muno ni wa guthikinyira aria matoyaine na Ngai kiugo mission ni kiugo gia kiratini na kiugo giki gia kiratini ni kiugite sending mission is a Latin word meaning sending ni gutumwo mundu ucio atumitwo koguo Jesu agitwira ni atutigira mission ni gututuma atutumite so the mission the minister serves the believers atungatagira minister uri ukoragwo thiini wa ministry atungatagira andu aria metikitie andu aria honoku nake missionary akinyagira andu aria matari ahonoku na nikio thiini wa Africa ungirora aria matureheirie uhoro wa Ngai ni missionaries ti ministers tondu makoraga unbelievers koguo magiuka magituiguithia na nigetha tuhote gwitikira uhoro wa Ngai ni mukiuyu uria tukire tukihenagiririo na tumaundu tuingi tuingi tukigucagiririo na tuheo na mundu andu aya ni matuikaga agukorwo makihuthira indo ciao muno it was costing them ni tondu thithia on a mission they had been sent by God na nikio matukinyirio horo cio no unfortunately hali atwa kinyirio ithio style iria tuhuthagira ona tuthia
Tarĩu he hĩndĩ njĩrĩga gũcemania na mũndũ ũmwe mũrĩu akĩnjĩra nĩ athiaga handũ akarũgama agathikĩrĩria kĩhunjio. No rĩu nĩendete kũnyua, reke njuge, no akĩnjĩra he kĩndũ kĩmwe athũire, tondũ nĩ Christians matimenyaga atĩ onao rĩmwe nĩ maiguaga me guilty nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩnyua njohi, nĩ mararemwo nĩ kuma njohi-inĩ. Rĩu ngĩthiĩ ningĩ wambie kũmakũma na kũmanegenera na kũmania ũrĩa marĩehia, mũndũ ũcio aiguaga ndangĩhota gũstand rĩngĩ hau, tondũ mũndũ ũcio already nĩ ageragia gũtiga njohi ĩkarema, na nĩ kĩoho e thĩiniĩ wakĩo. Koguo akiuga ũngĩthiĩ ũhunjie na ndũkambie kũma condemn, nĩ akoragwo agĩthikĩrĩria kĩhunjio. Na ndĩrakwĩra ũguo tondũ no tũrĩthiĩ gũkorwo tũkĩhunjia. Na rĩrĩa twambia kũma condemn na kũmaingĩrĩra, ũrĩa twĩkoraga gũkoragwo gũgĩthiĩ nĩ atĩ mũndũ ũcio no gũtiga egũkorwo agĩtiga gũkorwo agĩthikĩrĩria kĩhunjio kĩu, ona egũthikĩrĩirie wega. Koguo rĩ, rĩrĩa wakorwo wĩ a Christian rĩu, ũkoragwo already wĩ ina mission ya gũtũmwo nawe ũkinyĩre. Na kiugo nĩ tũthoma thĩiniĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũkona atĩrĩrĩ, mawĩra ma mũndũ nĩ makamuuma thutha. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngwenda gũkwĩra kũrĩa wandĩkĩtwo gũtiga kuuma thutha. Maũndũ marĩa ũhangaga ma gũikara gwaku wega na gwĩka biacara gwaku, kũgũra makari na manyũmba, itiga kuuma thutha. Kĩrĩa gĩgakuuma thutha tu no kiugo kĩrĩa ũhunjĩtie kĩa Mwathani Jesu. Nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, hunjia Jesu. Okorwo wĩ mũhonoku na nĩ ũkenda kuumwo thutha nĩ ũndũ wa nekĩra Ngai, ũkorwo ũkĩhunjia kiugo kĩa Mwathani Jesu. Ũkorwo ũkĩonania ũrĩa Ngai agwĩtire wĩke nĩguo ũreka. Tũtigakoragwo twetirwo nĩ Ngai tũkoragwo tũkĩhunjia, no ithuĩ tũrahang'ania na gwaka manyũmba manene, gwĩka maũndũ maingĩ maitũ gũkũ thĩ, atĩ nĩgetha tũtige legacy. Na legacy ĩyo ndĩgakuuma thutha, kana ona ũtige rĩtwa rĩega, kana ũtambũrĩke, kana ũmenyeke, mau matigakuuma thutha. Nĩ kũrĩ andũ mena marĩtwa manene gũkũ thĩ, nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai na honoki mena marĩtwa manene gũkũ thĩ, no twakinya mũciĩ wa igũrũ nĩ tũgakora mũndũ ũraikara kanyũmba kahana kaga ka ngũkũ, tondũ wĩra ũrĩa wakuumire thutha nĩ kawĩra kanini. Twĩtĩtwo na tũkaheo kĩwanja kĩnene tũhunjie, na nĩ free. Mabũrũri maingĩ mũno nĩ metĩkĩrĩtie ũhoro wa gũkorwo tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, but unfortunately tũtikoragwo tũgĩka ũguo. Mũthikĩrĩria wakwa, tondũ ndagĩka ciakwa nĩ gũthira irathira, rĩu ngũria atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ weruta kĩ? Kuuma haha gũthiĩ na mbere ũgũkorwo ũgĩka atĩa? Wakinya kana rĩrĩa wona kahinda ga gũkorwo ũkĩhunjĩria mũndũ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩhunjĩria mũndũ ũkĩmuonagia kiugo kĩa Ngai? Kĩu nĩ gĩaku, nĩ gũgwĩcokeria. No nĩ ngwenda gũkwĩra mĩhango ĩrĩa tũrehangia nayo gũkũ thĩ, internally no yage gũkorwo ĩkĩonekana handũ. It's upon you. Wĩkagĩre kahinda ga kũhunjĩria mũndũ, wĩkagĩre kahinda, praise God. Ona rĩrĩa wĩikarĩte matatũ-inĩ rĩ, ndũgũthagũthe mũndũ ũguo, ũmwĩre Jesus loves you. Mũndũ mũhonoku egũkwĩra amen. Mũndũ ũtarĩ mũhonoku nĩ egũtukanĩrwo. No ũcio watukanĩrwo rĩ, etha entry point. Wetha entry point rĩ, nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ arakwenda ũke gwaku. No wende ngũtarĩrie, mwakwambia ũga communication ũguo, na nĩ ũkũrindi mũndũ kũrĩ Kristo. Ndanahe mũndũ lift na ngari, tũkambia kwaria ũguo, ngekora nĩ tũrũgamirie ngari tũhoe ahonoke. Ndanathiĩ rĩrĩa Ngai ahe hinya na ahotithia, ũkarĩria mũndũ ona mũtoyaine, mũkambia kwaria, ũgakora nĩ mwakinya hakũhonoka, hakũmũhoera ahonoke. Mau nĩ maũndũ ndanekora ndĩ thĩiniĩ wamo, na nĩmo ndĩrenda gũgwĩtĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wakwa. Ngai angĩgũteithia, ũririkane ũtonga na maũndũ marĩa mothe Ngai atũrathimĩte namo gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ tũracitiga na itikonekana handũ. Ndũkĩhunjĩrie mũndũ nĩgetha kawĩra gagakĩkuuma thutha. Halo, ũngĩkorwo kana mũcara ũgakorwo ũkĩheanwo mũciĩ wa matu-inĩ rĩ, na Ngai akoragwo agĩkũhe mũcara wa gũkorwo nĩ wahunjĩirie mũndũ. Topic ĩno nyuma nayo ndĩnathira nĩ ndagĩka ciuma nini, na nĩ ndageria gũteng'atengana. Koguo rĩrĩa Ngai angĩenda tũthiĩ na mbere, no hote gũthiĩ ngĩ continue nayo o kũrĩa mĩtambo-inĩ ĩrĩa ngoragwo. Nĩ ngoragwo mĩtambo-inĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tabi, no tũmĩarĩrie kuo tondũ kaingĩ athikĩrĩria no, na tondũ nĩ ndona Tabi nĩ ta Joy nĩ ta tuoranwo,
tungikihota kunyitana rĩngĩ na Joy bado no njuke ndĩkie harĩa ndatigĩra nĩgetha he mweke mũhunji ũcio ngĩũroka after this na njuge Ngai wa muoyo atuĩke wa gũkũrathima na nĩ ngũkũhoera nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtwarana na Ngai na ũgĩka ũrĩa Ngai arenda. Arĩa tuma na inyuĩ ngĩũka kũhoya nĩ ndakena mũno nĩ komenti cianyu. Njuge Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima. Nĩ ndona mũtungatĩri ũgwĩtwo Evangelist George tuma nawe Tabe twĩnawe King Diaspora ũcio no mũtangathi ũngĩ weĩta King Diaspora ndinamenya nũ tũrĩ onawe. Thank you. Na nĩ ndĩrakĩona nginya Pastor Tanui twĩnake. Mother Maina, karibu sana. God bless you. Ĩno acio angĩ me behind the tent kana acio angĩ othe o ũngĩkorwo ũkĩnjigua kuma mwena ũngĩ wothe. Ngai wa muoyo akũrathime na ũgerie tu ũkorwo na ũndũ ũgakuma thutha. Karibu sana ndagĩtarĩ, karibu sana Tabe, karibu sana George na acio angĩ mwakorwo mũgĩthikĩrĩria. Ngai wa muoyo amũrathime na mũreke twakinya igũrũ tũtikoragie wĩra wa mũndũ nĩ ũrĩkũ wa kuma thutha, tondũ nĩ twagĩire na maũndũ twandĩkirwo tũkĩgĩa na mĩhango ya gũkũ thĩ no tũkĩaga ũndũ wa kũhunjĩria mũndũ. Ningĩ ona ũngĩkĩhunjĩria mũndũ ũkĩmũteithia atige gũthiĩ kwa ngoma rĩ, githĩ to ũndũ mwega? Rekei tũhoe. Baba, thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ twacea na njĩra nguhĩ, twakĩrekereria moko-inĩ maku na tweneana na kũrĩ we Mwathani. Nĩ twahoya Mwathani kĩngĩtuĩka gĩa kũruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ ya oro ũmwe witũ, mĩtũrĩre-inĩ ya athikĩrĩria rĩothe twakorwo twĩnao, mũthamaki mwega na mũthingu, ona arĩa angĩ marĩcoka gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ Mwathani. Nĩ twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũgĩra na njĩra, na nĩgetha tũgĩe na hinya na ũhoti wa gũkorwo tũkĩhunjia kiugo gĩaku. Nĩ twerekereria na kũrĩ we maũndũ-inĩ mothe Mwathani mwega na mũthingu. Na nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũtũrũĩrĩra ũtuonekanire na ũtũgĩre na njĩra. Nĩ ũgũtũhe hinya Ngai, ona nĩ ũrĩtũhotithagia rĩrĩa twacemania na andũ othe Ngai gũkorwo tũkĩmarĩria kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen and may God bless you. God bless you. Bye bye. Kwa heri. Kwaherini, kwaherini. Kings leu ishangalarete na rĩtwa rĩerũ ta ũtheri wa rũcinĩ. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũcenjeria rĩtwa na rĩu tũrĩtagwo Kings Voice Media Services. Nĩ twĩhokeirwo ũtungata mwerũ na mĩbango ya Ngai no nginya ĩkinyanĩre. Ngai menyerera ndikagwe o ta ũrĩa ũnjĩrĩire na ndũkareke ũru ũndorie. Ũkai inyuothe tũtambũrũkie kiugo thĩ yothe mũtambo-inĩ wa Kings Voice Media Services. Gũkũ titakuo kumagwo.